Stesheni ya Inoro TV. Ngathia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega thaa 5 na ikahetukio hanini umuthi turakorwo tugikorwo twina uhoro wegie ndumiriri ya mwanya muno makiria kana ndereti iria twina muthenya wa umuthi ni ya mwanya ni amu thutha wa miaka 7 ya gukorwo gicanjamurwo ni gibindi urendete muno makiria geithaga riene kiria nikio kirari kihumo gia gikeno na mothio makengu miciini tiganite guku bururi-ini kuma thigithigi cia kiwendo na nginya cia kimucie nginyagia thigithigi cia kiwira ona gwata cia kiuteti no mamwe ma maria marambite muthingi wa gibindi giki geithaga riene na umuthi twina aria marari kuo aria marari riko-ini ya muthako ucio wa ithaga riene nio makorwo magitutariria na njira njandanduku uhoro kana mubango mugima wa gibindi giki ni ria kwenjeteka gitonga wa Wambui Getika wa Karura wa Nyutu tukiurania ciuria muthenya wa umuthi reciria riri riaumire ku riria makoro makiingira thiini wa icicio cituri ni maundu mariku makoragwo makigerera ni maundu mariku macio makoretwo magithoma wa kahinda kau makoretwo me thiini wa icicio-ini citu riria cihanda mathaa andu aingi makoragwo me TV-ini ciao nigetha mamirorere umuthi onio mekorwo magitucokeria ciuria guko kwa Inoro TV thiini wa tabarira ya uge waku ithaga riene nio twina guku muthenya wa umuthi ririkana no twandikire ndumiriri nguhe kuhetukira rwenda rwitu rwa YouTube hare Inoro TV ona makiria namba ya ndumiriri nguhe niyo 2288 no ukorwo gitutumira woni waku ona kiuria kiria ugikorwo wina kio na ciothe nitukorwo tugicithoma na tugicierekeria kuri mundu uria ukwenda agukorwo agigucokeria kiuria kiu na tutekuria maregu tukuingira riu county 049 na tukwanjia na the incoming governor agitwirekana hihi campaign ihana atia gianjia nawe unatagathie kuraihu ni wega muno ni ndamugeithia kiroko giki thengio muno ni kamweke gaka mwatuhe murakiona incoming governor wa county 049 na aya thutha nio makĩambĩrĩria kũnjĩkĩra campaign na inyuĩ hau muciĩ tũkĩhope ni mũgũthiĩ na mbere na campaign ni ngatho muno ni ũgũkorwo na ithuĩ mĩaka 7.5 na Ngai amũrathime muno ithaga twecirire ũhoro ũcio na tukiona ũrĩa mĩciĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ na tukiona ni wega turehe kipindi kingikorwo na mataro hamwe na ona guthekania hamwe na ona ko entertain andu so ni twaroria tukiona uria maundu makorwo magithie mĩciĩ-ini na uria relationships cia andu cikoragwo na hau niho tweciririe uhoro wa gukorwo na ithaga riene ni kingithie na mbere ungikorwo na mundu wa mundu ni kingithie na mbere ungingirira maundu-ini ma andu icio ciothe nicio cikoretwo tukigeria guthomithania miaka iyo yothe na hi tondu ni gibindi kiu ni murakorirwo mugikira gaturumo ndumiriri ria mwenda gukorwo mugitumira muingi ni murahotire gukinyaniria undu ucio ni twitikitie ni turahotire gukinyiriria biu tondu ona tukirora ona uria andu mara comment online na kundu guothe ona tugicemania na andu even after kipindi gathira I think ni turachievire the goal we wanted to ni turahotire Karura thie kana wana korwo na ithaga riene tereke tuingire thiini wa muthingi wa ithaga riene riria mweciririe uhoro wigie ithaga riene kumagia kwambia gucagura muthio maria meriukaga TV-ini citu hihi ni maundu mariku macio mukoragwo mukirora thengio ni families angikorwo ni mura audition family no muhaka andu acio makorwo mahana-ini na angikorwo ni andu ta wakazaria magiru gukorwo magithie hoteli-ini ni ukurora wona ucio ri ekira uniform ya hoteli-ri ni kuhanana na kiria kiu giake na riu tukirora mundu ta governor tukiona mwiro ucio wake ri ni uraiganira o governor to governor ingi matiane gitonga mundu uri arite indo ciake na kigiothe so ni turoraga maundu maingi tukona nginya ona uria mundu arahota ku deliver lines icio tugacoka tukarora na mundu andu ni ari kumekuhota kumurora na mone ona okesi yao ni hanaine na yake so ni turora maundu maingi muno tungigeka audition na nginya hangi akinya handu riu ha gukorwo na the final team yani tuthiaga process iyo ndaihu yes haya hihi tukorwo tugithiuruka uguo nigetha andu matiganite makorwo magicokia ciuria tuthi kwi mundu gwitwo Njomo
riria wakoro wi thiini wa gicicio na riria wakoro wi nja wa gicicio kia TV miturire yo ni koragwo na ngurani na hiyo gicokia kiuria kiu no wega ugakiuga ritwa riaku riria andu ria gibandi na riria andu makui nari. Thank you. Jetagwo Samuel Mwangi Njoroge. No joikaine ta Governor Jomo. Muturire wa Mwangi na wa Jomo ni miturire very different. Tondu Jomo ni wakiona Jomo ni mundu riu ni gitanga ni gitonga kinene muno you know no Mwangi ndakiri muthini no no ru ningi ndangikigana nao na Jomo no akigwa riu mundu gwitwo Jomo maundu maria ena mu ni maundu manene muno no riu Mwangi ni upper middle class no nake Jomo ni nigetha negererie gitonga ri riria wathi kuria nja aciari aitu aria mwacemania nao makuyukagia tau ta Samuel kana ta Governor Jomo. Incidentally aciari aitu na ciana majiyukagia ta Jomo na undu ucio ni ungenagia muno tondu ni nyonaga fio mena imani nani ani manyendete ukona wendo umete ngoro thiini undu ucio ni ati riria maretha mundu kuingira character kana role ya mundu akwa muhiano magietha governor no korwo nie ndingiahotire kuingira hau nikio waingirire njuke hariwe kimemia hi role iria urathakaga no uria we uhana muturire-ini hihi maundu macio ni maratwarana. Thengio ni kiuria kiega njitagwo Joe Mwaniki ndirathakaga kimemia na ndugamite kaigi ni njugaga kimemia ndiramwendete ndai mundu mwega ona hanini ni arakiri na wega wake na maundu make no ni tutiganite muno. Joe Mwaniki na kimemia gwiciria ona Mwaniki agikorwa na kimemia handu ni ekumwita kando mambe mathungu muthe no ni gikeno tondu riria uguthaka role teo uthie handu ukore ndurenda kwaririo ni mundu nginya he atumia mendaga he mutumia aregire kunyenderia mucere handu adakarire muno twauma uhiki na njeri ngianjia kumuhura na hindi yo ndina mutumia wakwa Mwanikiri wa mburi hau twirona no oragura agioka mutumia ucio akindora akinjira we ndukahutie kaire tukauringi no waigua na ndanyendeirie twagurire hangi ugakiona no wagithakire ithako riaku wega tondu ko mundu tashwishi kidogo ni andu matoi ni guthaka ukona nginya waingira handu mundu ni arauga ngai umuragani ni oka na serious kiuria kiuria Jomo ni muciireke njuge mucini moi Mwaniki no andu riu aya ngia mucia tata akazi ni marakinyite handu riu makandia kuona kimemia nginya twathi igongona ria muci uraigua kimemia twaririe riu ndakimeraga riu ni ngukimwariria no ngwaria tao but it is a pleasure kureto ihinda riega guthaka mundu muru ti kaingi ugiaga opportunity ya guthaka mundu muru we mundu mwega tani mundu mwitigiri ngai njuke hariwe cucu tondu ni twakuona muno ukiingirira micie ukimithigithania hihi nawe tondu ndienda mundu eya urega futi kari twari yake na muturire wake areta mundu kiumbe. Mwathani agocwo ritwa riakwa njitagwo mwana wa muthamaki Reco Nyambura wa Kung'u kana mwari wa Mungai ithaga riene ngoretwo ngitwo cucu kana nyina wa Githesa ngakena na ngatikana ni undu wa gukorwo ndikibindi-ini kiu ni ngoretwo nima ndi nyaciara faya urafaya Chandura na njira nene muno undu itarenda kuona mwana wakwa Githesa akiingirirwo na nini na ndimwire ati maundu mau twikaga ni urutani ukoragwo wi munene muno tondu thiini wa micii ona thiini wa kundu kuingi nyaciara aingi ni makoragwo makimena atumia ariu ao no uguo tiguo gukoragwo ni kuononaga mwana wake tarahinyiririo ni muiritu woka thiini wa mucii na riu hindi ria tuguthaka tukoragwo ni urutani wa kuonania we wi mutumia ndwagirirwo gukorwo ukiingirira muka muruguo tondu ni arehetwo ni muruguo na akona ni agirire gukorwo ku
na wewe mutumia ndwagirirwo gukorwo ukiregera nyumba ya muruguo tondu we rira wahikirio ni muthuri waku ni mwarire indo cianyu kuigana na muthuri waku koguo ndwagirirwo guthi gwathana kwa muruguo ukagiragia o maikare na mastarehe mao riu nikio ndakoretwo ni ndi social thiini wa kipindi-ini kiu gia ithaga riene kia mataro tondu ni mataro manene muno makoretwo kuo ni tukoragwo na mathina maingi muno riria mundu oimira na gukunja tondu ni kuri andu makorwo me serious biu ona kona mundu aikwa ni ndingikwariria we kindu kiuru muno uthia kurega kwa mwana niki umenaga mwana waku niki riu ukaigua andu angi taru he mutumia rega kungucia mathiko twathiete na guku githambo ona ngienda kugwa uru akijiroka wetu andu ramenya ihu ria nyambura ni ragithesa waku wirigithagia niki maundu riu ngimwira maitu ni muthako ukoragwo ho no ni gukoragwo maundu ta mau tondu thiini wa macinani na thiini wa matura-ini maundu maria twikaga ni makoragwo kuo kuoguo ithuĩ tutikoragwo turi oru tukoragwo twina urutani munene muno thiini wa ipindi iria turarutana hihi turi hau ha cucu role yaku na uria utari ni ciratwarana na gitio kiria mundu angikuhe wamenyire ati no uhote gukorwo ugithaka mithako ya ngerekano tene muno twi kanitha-ini ni twathakaga muno no kona pati ira ndiraheo ni rafiti handu hau na ngahota gwika uria kurendekana wega ona thiini wa cukuru thiini wa mucii uguo uko ni tundu ciana irenda gwika ni ndonire no hotage gwika na mahinda maria ndambiriirie gwitagwo thiini wa Central Cinema ngakiona pati ira ndaheo ni ndirahota kumithaka uria kwagiriire na director agakorwo akini director wega biu tondu nao matiendaga kindu kiume gikiuru riu ngimenya nie ni ndikiheo gia gukorwo ngithaka mahinda maria ndaingirie ithaga rene ndekwo interview ni kwari kuritu muno no andu aria twinao ni mageririe kundeithiriria muno cucu to muhaka ukorwo kifuata raini uria ciugite wamba wamenya rugano uria ruhana twarana riu na rugano ukamenya uria ungiaria no kari uguo raria thiini wa rugano ru na ngikiona undu ucio wagirira muno na ngira Ngai ni thengio ni gukorwo andu mena bata nawe andu maraku direct wega andu matarenda weherere handu hau na ni njokagiria Ngai ngatho muno ni undu wao hi wana heo handu ha guthako kaigwa haha ni mwahe haritu muno makiria ni murauta mbica yakwa uria tagiriire eke njuge atiriri hari undu umwe ndoigire wa nyutu ihinda riria uguthaka ucio ni wira kana nderwo njiki atia kana atia ni nderire Ngai wakwa andeithagie njikage uguo tondu ingiaga gwika uguo ndikuona mutu wa kadura nyutu na ndikiri wira ungi ndiraruta koguo haria ndaheo ni nyonaga hau ni nguthaka o uria hahana alright ni tuthie kuri uria maita maingi ni akuaga mburi tatha wekorire atia thiini wa Mbe ndumegeithisha mwanya hari mafansa itu mari kuria ja hamaritwa riri riria ria gibandi ni Ivo Aja wa Mwangi no aingi makinjuita Mukami hari ithaga ndekorire oria tuthia kugeria ni ngoretwo ngithaka kana ngenda guthaka mithako ni ya ngerekano gwa kahinda no koguo riu hindiria ndonire handu gwatangathwo ati kwina andu maracaria muiretu ukithaka hana kairitu kairoguo kidogo gikigeria na uguo niguo ndagithire ngigeragia kuma kiwango kimwe tugathie uguo kiwango kingi nginya ngituika wa gukioyo no ndiakimenyaga ati ni gibindi kia inoro ingiakimenyaga toko ni ngia overthinkire muno no ni njokaire Ngai ngatho tondu ndathire uria mundu athiaga ta uria ungithi kugerio kundu kuria kungi na ngigikora kumbe ni kamurango karahinguka riria guthaka TV ni ndugu cia TV ni cia affectaga ciana gukunja hari athakire tu nao kana hari na andu aria tutathakaga nao hari andu aria mutathakaga nao hindi ya magukiona kana hi mwendo waku kana hi mundu mwacamani nake ni affectagwo ni role ire koragwo hetwo rimwe ni ukuona mundu akurora uguo akarigwa atiriri na kamundu gaka ngatwetuaga agogo wikaga haria kiama ni uri kamaramari riu ukajiru ukimu explainira no riu kindu kimwe ni ati waikaikara muno ugithakaga ri ukinyaga handu ukajia kumenya atiriri mundu utarahota gukurania tofauti ya guthaka
na riu we ni riu ta wanja ucio nanga mundu utanjui wega no hari andu aria makoragwo maguhiriirie muno ri acio riu makoragwo if anything manjiraga na hau ni uramucogothire wega kirangia reke rĩu tũrũgera-inio twathiĩ ũguo tũkĩgeithanagia nĩgetha rĩu tũingĩre nyama-inĩ ya ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hihi ngĩũka kũrĩ we kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marakĩhanĩkire hĩndĩ ĩyo ya ithaga rĩene kwa ihinda rĩu ũkoretwo kuo nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ngiuga ũrathomire ũtaroĩ o gĩbindi-inĩ kĩu? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu harĩtwo njĩtagwo Bernard Mũciri na ndĩragĩthakaga role ya Jose ithaga-inĩ rĩene kenjuge wa ũndũ ũmwe ndĩrathomire na ndirĩciragia no kũrĩkĩrĩria ũguo ndonaga ta wendo wa Lea na Jomo warĩ genuine ta ngwatanĩro yao yarĩ genuine ta eventually makarikia me hamwe wakĩrora character iria ciakĩrĩ ho koguo ona kĩndũ kĩngĩhiana ta gĩkĩega to mũhaka kĩrĩkĩrĩre gĩkĩega so niĩ ngĩra andũ stick with your partner ikara na mwendwa waku ithaga rĩene tigana narĩo nĩ rĩene arĩ mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ haha nĩkĩ wamenire mũkami? Niĩ mũkami ni ndeciragia nĩ kairĩtu kega tondũ the black melanin kairĩtu gathaka we kena kĩrũgamo kĩega no kaĩ nĩ ndakanĩtio nĩ nderĩtwo kau kairĩtu nĩ gegũkuonia mwaki kaĩ mwaki nĩ ndakĩũcamire rĩu rĩkĩrĩkĩrĩra we nĩ ũronete ithaga rĩaku kana ũraumire ũguo? Ĩ ndĩraimire ũguo itarĩ na ithaga bado ketoke arĩ wagithi na ndiye kana ona ngũkũria kĩũria na gĩthũngũ kana ngĩkũria na gĩkũyũ hihi nĩ tũronaga rĩrĩa ũrati ũkĩaria gĩthũngũ ũguo gĩgũthiĩ ũguo na mwĩna mũruna waku harĩa mũtũrĩre waku nawe kũrayana harĩa mũthako-inĩ? Thank you. Niĩ njĩtagwo Anna Chingu Thiambu na gĩbindi nĩ njĩtagwo Wagithi kana ndĩretagwo Wagithi. Niĩ ndĩrathakaga ta gardener na purpose ya gũtuĩka gardener ndĩrendaga kuonania atĩrĩrĩ he andũ makuaga airĩtu a wĩra na andũ a gardening nĩ ta tũwĩra tũtarĩ bata nĩ ta andũ anini mũno but ndĩrendaga kũmonia atĩrĩrĩ wĩra nĩ wĩra na no bata nĩ waruta wĩra waku no ũkinye harĩa ũrenda. Hihi gĩtonga twĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Anne Aching wekorire atĩ thĩinĩ wa gĩbindi gĩa Gĩkũyũ na wĩtagwo Aching? Niĩ ngũrĩire Murang'a from kĩrathi kĩa class 1 na nĩ ndaiguire kwĩna auditions cia Inoro ngiuga nĩ ngũgeria na ngĩthiĩ auditions na arĩa ma-auditionaga maigua ndaiga njĩtagwo Anna Aching makĩnjũria nĩ ũkũhota? Nĩ ngũhota. Ngĩ-audition na Ngai agĩkĩndeithia ngĩgĩa part ĩyo no ngũrĩire Murang'a nĩkĩo njũĩ Gĩkũyũ. Gũkũ nja makuoyaga ta Mũgĩkũyũ nĩ harĩ koragwo handũ ũgathiĩ ũkeeretherwo kana ũgakoragwo nĩ gũkinyaga handũ ukauga niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na andũ kũrĩa nja kana macemania nawe makwaragire Gĩkũyũ na makona ta wĩ ũmwe witũ? Nĩ monaga ta ndĩ ũmwe wao tondũ kwĩ mũndũ wanjũri kana umĩte Mĩrũ tondũ andũ a Mĩrũ makoragwo me melanin kaũndũ mĩra ĩhĩ nyumĩte Murang'a nyumĩte Murang'a no nĩ nyendete Gĩkũyũ although ndĩ Mũnjaru. Kando gĩkĩ ture kĩa njũrie kando na gũthaka nĩ ũĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũĩ ũndũire witũ nĩ ũrĩ ngũrani na wanyu nĩ ũiguaga to ngĩiyũkia witũ kando rĩu na mĩthako ya ngerekano gĩkĩ nĩ personal? Niĩ ona in fact ndonaga ta ngũhikio nĩ Mũgĩkũyũ no harĩa hathire namna this ona ndanarekia gakero ha Gĩthũngũ naho tondũ agatita ũĩ gũkĩaria anyara lego karapul lego karapul
Kau nä kuga atä a niä ndä må irä tu wa Lego Karapul. okay. Haya, ke tå thiä hau harä magi na harä må ndå å rakå geithia haha arauga etagwo Francisca akanjä ra ndä må geithie må rä inyuothe na akanjä ra nä arendete magi må no nä amu alikuwa ana act kama best friend wa ukweli. Naweza penda pia mimi nikuwe rafiki yake. I think for me alikuwa a good role model in terms of friendship. Give her my number. Itonga hiyo sio yako. Nä gå kä ndigä namba nä getha ngä he mwä Ngutiga. ngä å ka harä we na role ä rä a å rathakaga å rata waku kå rä a må kawa-inä thigithigi iria irakoretwo kuo cia kä wä ra hihi nä maå ndå makoretwo kuo wanamona nginya må tå rä re waku wanja kana no gä bindi-inä niä njätagwo Lois Ngendo Njoroge na gä bindi-inä ndä retagwo magä wĩthaga riene na ndä rathakaga ta waitress no gä bindi gä gä thira o tå rä a må kä å ä rä u nä ndä ragä thire ndä ragä tuä ka supervisor ndä racoka ndä rapromoto ndä ratuä ka supervisor so ngä act ta Magi he handå hakinyire ngä ona Magi na Ngendo matirä na tofauti Magi nä å ndå må ndå å rakuanagia maå ndå må no mene na ndä ronire nginya comment section andå makiuga å yå må irä tu arakuanirie maå ndå mene ti malea ti manyambu ti makä å ria ti maå araumire å guo ngå atarä må ndå no ndä rakiumire na promotion so maå ndå marä a mothe marathiaga especially hoteri-inä tondå niä ndä rakä rä hoteri-inä nä maå ndå nyonete na nä maå ndå no menya ndä rakä ndiraga må no na maå ndå ma relationship nä ndä rakoragwo kå rä a Dr. Love nä maå ndå nyonaga na gå kå nja nä maå ndå ngereire in fact actually tondå maå ndå ta rä u situation inä ya nyambu ndä raroraga ro handå ta haha handå å rariguo you know mwendwa waku ena må ndå ngä so hagä kinya handå Magi character yake kimuingira deep down nginya hindi rero gibindi kirathirire tondu wa kuona nginya comment section andu makiuga na andu makiuga ria Magi mwega ai uguo ni arenda murata no nyende murata ta Magi yathira uguo ndiracokire back in my mind ruga oh by the way ri kai ndiraikaraga Magi-inĩ so much na nginya ngambia ru kuhoya ngauga God no ndirakuhoya oguo Magi arakoretwo mwega tondu hakinyira andu nginya somehow you know when you love your work so much wenda character yaku muno ni uikaraga handu ni ukinya handu igakuingira biu you start living if you're not careful you could live that character so kaga could differentiate between Magi and Ngendo but anyway it was a good ride na ngakena muno aya tugucoka o hariwe o ringi na umuthi atukuria ciuria cia mwirori to nicio nyingi ni agithie na mbere na gutwandikira haha namba-ini itu ya ndumiriri nguhia 224 224 na Karen hari mundu uroria atiri njuriria Jomo na Karen kana ni muthuri na mutumia sorry ona ngambĩrĩria rĩu nyanjirie na ũhoro wa campaign ndariganĩrwo marĩtwa nĩ Susan Njoki na ndĩ mũhonoku Karen ndakorwo e mũhonoku no Susan Njoki nĩ mũhonoku tũtirĩ mũthuri na mũtumia honestly no rĩu kĩũria kĩu tũcoketie for the last 7.5 years nginya rĩu tũka give up tondũ ona he kũndũ twathire Karati na hakuhĩ tũhũrwo tauga tũtirĩ tathiĩte rũracio handũ twageria ku explain nginya tũkanareke tũkire for our safety but in reality tũtirĩ kĩrĩa partners no ni husband and wife at TV-inĩ okay nigetha njikiria wa Karura kiuria kia mwiso hari mundu roria atiriri ni Makush ni akuire kiama Asha gutire mundu no moithaga riene wakuire it was just acting na uria turauga ni kumufundithia twamufundithagia undu it was just lessons yeah everybody is alive and well ona magire guku muthe no uria andu mauma na mashuguli maingi everybody is alive ginya ndegwa na gutie mundu uraku in Jesus name amen hariwe Karen uyu mwe wa andu aria hi magikaraga thi na makandika na makarora gibindi giguthie na mbere niki kimu inspireaga riria mwatua gukorwo ati ni muroka na gibindi ni mwandika gibindi nitwendete muno okay we are in Kenya
we are telling a Kenyan story kogo ni tukora tukirorera maundu ria marathi na mbere ginya in our personal lives nega to inspire at least tukhote kuthondeka kipindi gikuhota ku explain randu kana ona kumahe mwihoko that tari for instance ni ndirarwagira goat wife na I know atumia mburi hau ni mara comment ni akenu imutiri akenu ona mukami maga kuigwa wega ri at least ne joy ona kuria gothe ndirathi ginya makanitha-ini urero hau ne tikipio kogo those are some of the things turoraga tukona niki kira affect society currently tondu nitwenda muno gukorwo current even Ithagaria was very current irakorwo ni maundu maria marathi na mbere so maundu ta mau nimo matu inspire niguo twariria andu na tuhe andu mwihoko na mamenye gutiri undu ukoragwo i muritu ndagika ya mwisho maundu ni magiraga yes nituthi kwi mundu gwitwo Jomo rĩrĩa mũndũ atuĩka mũthaki wa mathako ma ngerekano nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrega role tondũ hihi ndiratwarana na ũrĩa wĩtĩkĩtie ndũbatiĩ gũkũrega role nemwe unless ndũgĩtĩtwo rĩtana rĩu ũngĩrwo ta rĩu ingĩheo character njerũ kuma ũmũthĩ ngũtuĩka mũtungatĩri ingĩtuĩka mũtungatĩri mwega mũno nginya ũrigwo mũndũ ũyũ ikatoe mehia nĩ marangi ũrĩkũ ni uria ndwikire mutungatiri mwega koguo na wadarwo ndwike cokora riu ningi monere he mundu uyu anatuika cokora kiabio so we muthaki owe uria areka wagirwo ku adapt kuringana na Bible character ya hayo uguo ni kuo gutiri gucora raini hatiri handu ukuga riu haha ni twekira boundary haha ndigukira ona ko ni guthaka ndirathaka mithako ya ngerekano asha unless riu okay nigire ni harategemea kana witikio waku ni muthomu ukorwo we no ni kuri witikio worimu such that ati ono igira handu kirafu-ini kana mukao ne hacoretwo kinywaji kau kangi ugeririe witikio wakwa nwarega guku ndikuria no no igua iria ni mbica tu koguo ikorwo we above that ndwagirwo kurega ni tuthi kwi mundu ugwitwo kairetu gaka ke haha niko ndenda gukorwo riria ona thengia Ithagaria ene ni twariririe horo wigie guthaka mithako ya ngerekano rimwe ni tuonaga ni kuri mithako ya ngerekano imwe ikoragwo ikirereirie kana hiyo gukona mundu mwiretu ni akorwo akihimbiria mundurume na hihi ni mathi makinya mangi cikoragwo ciandikitwo no nginya uthake njurie tu kiria kiu tondu mundu utagitonga ungihikania akore mutumia yake ni ahagana na ni athi is it a must kenjuge angikorwo ni handikeri weta muthaki wira waku ni wa kuhakikisha kana ku make sure ni warehe maandiko macio into life no koguo angikorwo mwandiki andikire ni ukuhagi mundu ri nyonaga no nginya akorwo ni ari na reason ya kwandika ni ukuhagi mundu ucio nigetha muonanie relationship yanyu ni muri andu makuhaniriirie muno kana mwina kawe iyo niyo njira ya kuonania wendo wanyu koguo ni nyonaga onako hatiandikitwo ati lazima angikorwo ni handike hemberia mundu gitonga tulio hau reke ndogamire hau tondu rimwe ni tuonaga mwaingirana muno na njira nene muno makiria na tondu o mundu akiri na muturire ongija wa gibindi no ko ni muthuri kana ni mutumia wa mundu andu acio nao mahimberagio ndu ati riu kwa muhiano ngona magi wakwa akihagana kwa muhiano na Jomo na ni mutumia wakwa hi nao andu a family na makiria ria muri akwi moyaga ndu ati riu hau niho ugi wa muturire ukaga ugakorwo ni wariiria andu aku kana mundu ucio waku ugakorwo ni mwirite atiriri na by the way hari ithako ri ndirathaka ri kwi handu hana ngukorwo ngihimbiria mundu fulani kana tugeta ngihimbiria mapesa for example tondu namenya riu ni arakiri mumbaba azikuria riu ugakorwo ita mundu nigetha ndakanjie kurigwo he thiko icio na type yaku ni cenjetie riu ungikorwo umwirite gabere ri nona riu ona angiona TV ni ndegukorwo akirigwo na andu aria ngikuria nja gwiciria hau niho ithuĩ ta athaki ugi witu kana professionalism ito yukagiraga ugakorwo ni wariria andu aria makukuhiriirie ugakorwo waritie nao nigetha ona mona maundu maya kuria TV-ini matikarigwo kai wajirie gukorwo di characters ciaku tondu ona tungiuma
tuge ta mundu ta mukami for example kamukami kale kamara mari kidogo na nili mwene ndirarigagwo he o mukami kidogo nyita wajania na makagia hanini ni undu wa maundu maria ekaga no ugio rucio acenjie ciugo na rucio kidogo kwa ni arakatira tuge ta mundu ta kimemia kana akamwikira kindu njohi-ini riu angikorwo na ni ndi muiritu wa kanitha mind you riu Sunday ndikuria kanitha praise God nginya hakuhe uge kuria uge in tongues ni uria roho okire ucoke riu mundu Sunday umuma kanitha repeat ya ithaga ya Friday ri igioka kuria ri ndikuria nginira kimemia kuria uguo ni ndi muingirie box gakuo ni kare akamangere riu na riu mundu wa kanitha nakine kurigwo what is going on no riu hari ithu ta athaki uge witu ni ati utuma kuria nja tutiga jeru gwikuwa toria andu matonaga kuria TV-ini tondu by uria mundu egukuona uria urekuga kuria nja niho ekwanjia kumenya atiriri haiya by the way hena tofauti ya mundu uria uthakaga TV-ini na riu we in person guku ground otherwise ungikorwo uri the same ekuona fio ni gucenjia wacenjirie riu ukoragwo ri uria tuonaga haria tondu ari kiuria kirorio haha na njira nene muno makiria ndugu cia kiwendo iria irakiri gibindi-ini nigetha tuuria kiu tugicokaniririe hamwe ri ngiuka na gicucu hari andu marendanite ndugu ya kiama thiini wa gibindi nigetha kiuria kiu gia uyu ni marahikanitie no tugicokeria hau eke njugi atiriri thiini wa kipindi kiu gutiri andu marendanite kiama irari teamwork imwe na andu aingi uguo raigua Mr. Gitonga makiuria ni mokorwo makiuria ciuria nyingi muno ta hindi iria mundu gwitwo governor na rea monekana riu mari uriri ukaigua andu aingi wathina gukunja makoiga hapana andu acio ni makomanagia to guthaka murathaka hapana mangiatetea kwa icio riri umwe muthuri wake mucio igaga atia mutumia wa governor igaga atia ngamera hapana haria ni andu ogi meho hatire irimu cia andu tondu ni wira mareka atia mararuta tondu ni uko kwina thina munene muno andu na gukunja makiuria no riria turathaka gutire mundu wina andu no uri ungi ona by the way tareke ndimwire ni moya andu na matikoragwo moaine kundu kou tutioaine wewe ekirwo interview ritari yaku no yuri yake riu twanyitana tugatuika timu akimwe na hindi ria riu tutari ikiria sinini ukorwo tukorwo nawe sinini turachapa raini na guthondekera kipindi uria gikuma wega koguo gutiri ati ndugu iku itangikorwo hira koragwo ikura yu muno nani tondu nie no ndimere tu no ndimere guku tukire wira tutinoka ndugu na nona o hau akorwo wahutiriria mama Ciro ni akorwo andika kaundu kau ati kau ga gukorwo ati rea na njomo ni monirwo gitanda-ini ona kiaroria ucio wari o muthako akorwo agucokeria njuke hariwe kimemia to ndiathio na mbere ngiuragia o ciuria ici cia rori ni amu ni makoragwo muno mena mwiciririo ngi wanyu makiria riria muri muthako-ini na noko ni ngurani no ria mundu ahana muturire-ini haria urathakagira we juge kuten kut tamukora ndukuna hihi togikorwo turatumaga andu angi mone hihi uyu togikorwo ri wira eto ni no akihagwo mbeca okorwo ni maundu macio moru urekaga ni maronire uguo na nima otoruye gugite ona arora comments ukagwa giki heha ndronia giki ni kimuito gia thio rona ndakirora uguo twina mdosi wakwa mapesa no ringi njuge ni guthaka uguo turauga tu ni shosho guga o mundu okire audition in fact digwiciria ni doe more than 98% ya andu ngigira ithaga so ni role mundu aroya agathia geka atia agathaka agikorwo waheo eo ya muito mithake tu wega ta muito tondu hau noho kamutu ge gukiumira agikorwo ni yo taru turoga ya wendo Ngai ni andathimite mutumia kwa ndamumenyire o haha National Theatre agithakaga onake twakienda na ru twahikania we ni agitire uga ni agire kirendaga Ngai mwathani agoco no ni oy ni nguthi guthaka ki handu turahutani uguo of course hena maundu mere matatu tangika ate utangikira na ona andiki age video na magikuya ri
kaingĩ nĩ wĩragwo no menye haha nĩ ũgũkorwo na love interest na hena maũndũ of course Ngai nĩ atũrathimĩte ta Kenya hena maũndũ kwanja station ici citũ cia mũciĩ hena maũndũ tutakinyĩte kuonania koguo ona ithuĩ tũtingĩkĩra hau atĩ tuge atĩ rĩu nĩ tũkuonania magĩka ũguo no nĩ ũkoragwo wĩ prepared ũkerwo nĩ ũgũkorwo rĩrĩa nderirwo nĩ ngũhikia Njeri ndathire ngiuga gwakwa no menye kando ya Kimemia nĩ ĩragĩa kairĩtu na gwĩka atĩa no nĩ oĩ wega biũ na rĩrĩa Njeri tondũ nĩ agĩcerete mũciĩ mekũgeithania wega mũno na marie so it is just a role you are playing ndirĩ ndaia nĩ njiĩte tũcukari tũkĩ no mũcinga wa gĩbiũ ndirĩ ndanyita ona ingĩ wona ngwĩciria rĩu haha niĩ nĩ ndathira no rĩu harĩa no mũhaka nyonia andũ nginya nĩ njũĩ kũnyita na gũtirĩ ũndũ nĩ wega nĩ gũtheria ũguo tondũ ngĩthoma ndũmĩrĩri haha nginya harĩ mũndũ ona auga atĩ angĩkuona no kũũra no nĩ wakĩmatarĩria ũrĩ mũndũ mwega wakarura mũndũ ũgĩtwo Jose rĩrĩa mwakorwo nĩ mwaheo gĩcicio mũkorwo atĩ nĩ inyuĩ mũrakorwo mũgethana Fame nĩ hingũraga mĩrango ĩngĩ thengia ya gũkorwo atĩ nĩ mwathakaya thĩinĩ wa Ithaga Rĩene kũmenyeka nĩ kũhingũraga mĩrango ĩngĩ na gũkũ nja Oh, definitely. Fame nĩ heaga mũndũ opportunities nyingĩ na kũu nja. Taru recently hena mũndũ ndĩrekĩra marketing ya wĩra wake. Tondũ arorire following yakwa na akĩona ndĩona ndĩna potential. So rĩtwa rĩrĩa ndĩragĩire kuma thĩinĩ wa Ithaga Rĩene nĩrĩo rĩhete platform ĩyo ya gũkorwo atĩ no ndĩmwĩkĩre marketing ya wĩra wake. Before join Ithaga Rĩene ndarĩ Tahidi High na ngĩcompare role yakwa kana character yakwa kana fame yakwa thĩinĩ wa Tahidi High na Ithaga Rĩene nĩ tofauti sana tondũ Ithaga Rĩene nĩ rahire mileage nene mũno so kũrĩa guothe ndĩrathiĩ nĩ ndĩretĩkĩrĩka nĩ ndĩramenyeka otoria first lady augire nyoni ndĩ mũhonoku mwathani agocwo na nĩ ndungataga kanitha wa ACK na nĩ hunjagia koguo ona rĩrĩa ngũthiĩ kũndũ kũhunjia ona nĩ njĩtĩkĩrĩkaga mũno ona message ĩrĩa ndĩrahunjia nĩ tuĩkaga nĩ yamũkagĩrwo na njĩra nene matara ũrĩa monaga TV-inĩ ona tũguo mũkamie kuga character ĩrĩa monaga ya mũrebi na mũndũ agũtenyerani na thirikati kũrĩa Ithaga-inĩ Rĩene nĩwe pulpit-inĩ na nĩwe ũrahunjia koguo fame ĩyo nĩ heaga mũndũ opportunity ya gwĩka maũndũ mangĩ manene na kũu nja tũrĩ o kũrĩ we tondũ kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ kaũru nĩ kaũru karĩkũ gũkanaga na fame ĩyo ũngĩtĩkĩra no fame no ĩingĩre into your head na nĩkĩo magĩkugaga nĩ wega ku differentiate between the character na you as a person tondũ rĩu Jomo nĩ aigire Jomo nĩ gĩtanga a very wealthy man no wathi kũrĩ Mwangi nĩ mũndũ na kiugire ti mũthĩni na ti mũthĩni he's doing well he's doing well koguo ũngĩtĩkĩra meciria mau maingĩre thĩinĩ waku tarĩu toguo Jose no atũirĩtu akĩndĩtũra nyenyanagi na skati na kũu nja at the end of the day nĩ ngũumia mũtumia wakwa nĩ ekũumia na family yakwa koguo nĩ wega ku draw the line na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ haha arĩa othe tũthakaga Ithaga Rĩene no gwa Kimemia njũĩ kwa Eddie Joe no kuo njũĩ aya angĩ othe ndirĩ ndakinyanga kuona ndingĩkũra gwake nĩ gũkũ kana nĩ gũkũ ũguo twaima wĩra you go back kana ũgacoka rĩu kũrĩ you yourself no horo wa wĩra mũgatiga seti koguo nĩ wega mũndũ aka differentiate between the character tondũ mũtũrĩre ũcio wa kũu wa screen-inĩ na wa personal life nĩ tofauti mũno haya nĩgetha ngorwo ngĩkũrekereria ta mũndũ thakĩte Tahidi na ũgathaka Ithaga Rĩene thĩinĩ wa film industry ya Kenya nĩ maũndũ marĩkũ macio hihi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩongerera nĩ maũndũ marĩkũ macio hihi tũbatiĩ gũkorwo nĩgetha tũkinyanĩre ikĩro ingĩ cia gũkorwo tũgĩthaka maybe wegega nĩ kũrĩ ministry ĩrĩa ĩkĩndiraga na horo wa arts na sports na all that nĩ kũrĩ na measures mangĩthondeka tarĩu marĩtwa maitũ makoragwo me manene mũno no warora returns kana na kũrĩa nja matiraringana tũtiĩtĩkĩrĩkĩte mũno and also kaũndũ kangĩ ingĩenda kwarĩria by the way nĩ kwagaga ona ĩyo ya celebrities thĩinĩ wa Kenya ũkoraga members of parliament kana ateti nĩo matambũrĩkaga na nĩo matĩkaga mũno
gukira actors na musicians igikiuga so uhoro wa ona ni kwagite muno gutambura na gutia for example ugitungana na mundu akwiraga hey ngurira kindu we niwe umukenagia we niwe umu-entertainaga so law yugite atiriri ugatambura ugacokia ngatho that is what I would say gwenda guka hari magi tondu ni andu aingi muno mangienda gukorwo makiingira horo wigie mithako ya ngerekano no kiuria kimwe moragia ni ati kwina mbeca kundu guku kana no ritwa inene ritari kanyamu urengienda kuga mbeca ciekuo no when gwoka ni acting nie njugaga ona ngingira ithaga riene tondu na ngithii auditions tondu ndacionire handu Facebook na ni mundu wa postete akandika tu uguo angiko ina miaka 23 ukahaha ni tureka auditions ona ndiamenyaga niku tondu ni ndonaga auditions nyingi muno gathii ugakonwo getio ngiri igiri riu ndona ngiuga reke thie ngerie so ona ngithii ku ndiamenyaga ni Inoro ona ndoyo ndiamenyaga bado no Inoro iroka so na ni ukuona ona ngithii auditions icio ndiathiaga ti undu wa kurora muhuko ndathiaga ni undu wa what I love doing najugaga when you love what you do when you love your job tiwera anymore it's passion so ndore hau ni undu wa bia na njiraga andu ingi ni matura manjuragia he ndirenda unjethere wira wa act na marihi kk ngamba ngamera one advice ndukambe kurora ati to ni muhuko rora do you love acting ni wendete co-act ni wendete wira waku na once wakinya hau everything flows hi gioka hari wagithie tondu hari kaundu magia gweta hau na no ni ndona ndumiriri nyingi muno ha ikiandikwo andu makiuga ni no nyende gukorwo ndi muthaki wa mithako ya ngerekano no nyende gukaithaga riene hi mundu ni gwikore koraga kana ni hakoragwo hena ga process gakoragwo ho ungigakinya hau gacumbire ati ni waingira gibindi-ini ta giki kinene uguo ni uria njugaga niguo wone wira no muhaka uthie interview na niguo wone handu gibindi-ini no muhaka uthie audition utaguthie audition ni gutire mundu oe what you can do audition no muhaka hata ukikosa kuchukuliwa just go iyo neo interview ya gukorwo ui muthaki turi hau gitonga kuri mundu gwitwo Ann Achieng riria wathie interview na ni woyo talent ni guthiaga na mbere na gukutwo hindira mwaingira thiini wa gicicio-ini ni muthiaga na mbere na gutrainwo kuri mwana wi hau raturira muthenya wa umuthi na hihi no ende uguo mwikaga ni gukorwo na training tondu na nikio directors me hau director ni agukwira ufatai gwika uu okay mundu ta wagithii ndari atuika gardener so director ni agukwira ufatai gwika uu niguo hane gardener ndigakorwo ndi Achieng na ndigakorwo ndi Magi ni wita ni ndi gardener koguo director no muhaka aku direct iyo ni ta gu coach na hii hari kiuria ndona ha ni kiundu gikoragwo ni guthomera mundu athomagira ika ni kiundu ciaragwo na kio tondu hari mundu roria kana kuri mathomo ma gutuika muthaki he mathomo na he guciarwo tondu ni ona ni the first day cukuru ndaktete ta ghost ghost he acting yumagira tu ni ta guciarwo na he ya guthoma still right to ni ndirenda tuikirie wona riu twacokereria wa Karura ni tukorwo riu tukiingira makiria nginyagia uhoro wigie industry no ya gukorwo kwina mithako ya ngerekano ya Gikuyu hii ni undu witikirikite na njira nene ni tuonaga andu aingi muno wa Kenya ona ni njui onawe no korwo hini ukoragwo ri wa mundu wa kurora thinema ici cia githungu ndigutinda ngigweta site icio ciroragirwo no tutionaga thinema ta ici ku hihi naho ni makinya mariko tubatie gukinyukia twita industry no ya Gikuyu nigetha ona thinema ta ici korwo ikirorerwo thi ngima na hihi thirikari itu ni ati bati gukorwo igika nigetha iteithiririe aya marakorwo magithaka mithako ya ngerekano ndirigwa kwa ihinda riri ta tukorwo tukiamba guikiria oro hanini tu ni tugucoka tucokererie thina mbere na gutandikira ciugira cianyu tutikira namba itu ya ndumiriri oro undu mwena kuria mwena wa YouTube ni turacokereria ndugathikura
muciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na ploti iroima ciringi 370. Lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku ploti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na ploti Lenchari Gardens Phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na ploti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu Masomo Bora Program haria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500 na kaheagwo ranji. Na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi, laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu. Rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini. Nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro. Kuma rũgongo rwa bũrũri gatagati ona gĩcũa-inĩ. Aruteno ino nĩ thigio. Mũkubirie wa ng'aragu nĩ wanjĩtie kũiguĩka ũgĩtuĩkania werũ-inĩ na ihinga-inĩ cia mĩnyamarĩko ya wagi wa irio na maĩ. Rĩu na hĩndĩ twero mbura nĩ ĩranyiha rĩ nĩ kũmaka tũramaka. Mbura ĩraga tũramba gĩa kũrĩa rĩu gũkũ ng'aragu nĩ nyingĩ. Ũkunderu wa mbura ya kĩmera nĩ ũhĩngĩcĩte arĩmi. Mbembe ihana itũngũrũ, mboco itinekĩra, nayo mĩmera ĩngĩ nĩ yanjĩtie kũhoha. Kũngiura tũtingĩteithĩka tondũ obvious nĩ nyũmũ no itemeirwo ng'ombe cikarĩe. Imera 4-5 tutie kindu tugethete. Ataramu makauga kuri no gwati munene na bũrũri waya gũcaya. Mawĩra makoragwo hĩndĩ ya kĩmera rĩrĩa kũrarĩmwo. Itanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tareki 30 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya ng'aragu. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩrori wa Inoro TV ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mwago wa ithaga rĩene gĩbindi kĩrĩa kĩragũcanjamũraga na makĩria ma mothe tukĩmũrĩke ũhoro wĩgiĩ kĩharo gĩkĩ kĩa mathako ma ngerekano makĩria ma kĩũgĩkũyũ. Hihi nĩ metĩkĩrĩkĩte na njĩra yo nene makĩria na rũciũ rwamo rũrĩha. No mbere ya tũcokereire ndereti-inĩ reke twambe tuone athaki aya rĩrĩa mararĩ wĩra. Lady. Ndĩrero mwaranageria na Lea rĩu thikũ ici. Na ndũnjĩraga nĩ mũraria. Boss. Urenda njũrage Kush? Yes. And this is your last chance. Nick egũhota kũrera mwana ũngĩ atĩa na nĩguo na mathirĩ maingĩ. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo wĩ concerned rĩ, ndũmũgũrĩre diapers kana mwĩkĩre ga shopping ka nguo. Kaĩ ũkinyĩtio kũnĩ kĩirĩtu kĩu handũ ũthiĩ ũkaruta mawĩra maku ma ũgavana wĩra nĩ gũteng'erania na kĩirĩtu kĩu. What is wrong with you? Ona wauga atĩa I know niwe Gĩtheca nĩwe ithe wa Alpha. Niwe ithe wa mwana wa Nyambu. Macio no mamwe kana nĩ maũndũ marĩa marakĩhanĩkaga gĩbindi-inĩ kĩu na kumana na maũndũ macio nĩmo eroreri makĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩrĩ na gũthiĩ na mbere na gũcithoma o ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na kũingĩra. Haya, hĩndĩ ĩrĩa twacokereria he ũmwe weyongerera na nĩnguonaga kĩũrio mũno makĩria eko mũndũ gwĩtwo kĩũria hihi na rĩtwa rĩaku rĩrĩa andũ makũĩ gwĩtagwo atĩa? Thank you so much. Wambere ni sorry mũno ndakinya a bit late nyuma honeymoon. Nĩ mũrakĩonire ũrĩa tũrakĩrĩkĩrĩirie harĩa, so ona interview kĩambia rĩ nĩguo ngoyaga ndege gũkaga. Anyway ndagĩkinya wambere njĩtagwo Pablo Kimani, I'm an actor kana kĩũria. Yes. Ithaga rĩene rĩrĩa ũrathakaga ithaga rĩene nĩ part ĩrĩkũ yana gũkenia mũno makĩria?
Party yakwa ĩrĩa yanangenia nĩ rĩrĩa tũrarũa na baba mzee Mapesa. Hau nĩ hangenagia mũno. Another part that yangenagia mũno nĩ rĩrĩa I'm supposed to like cry. I'm supposed to, you know, baba nĩ akua that act that out. Naona rĩrĩa mami wake ũrĩa akuire that part iria nditũ mũno nĩcio nyendete ina nĩcio cingenagia. Yes. Haya, andu ni magũkũranaga wa Pablo wa mũtũrĩre wa ma no yũngĩ wa gũkũra gĩthaka nyende ngano cia ti othe tondũ he amwe mariritaga na Pablo ũrĩa monaga Kiuria na hena arĩa mariritaga na Kiuria ũrĩa monaga Pablo. You get. So no thi handũ samani na mũndũ akugaithie acoke akwĩra na we ndwekire ũru mũno we ukamũria niki wetekera atia gũtunywo mũndũ nĩ governor nũona rĩu ucio rĩu darali late na fan na Pablo amechukulia serious nũona na at least or at times niwega mafans aitu magakũrana masamania nawe in person makamenya the character is left behind huyu niwe. Na tondu nĩ ndiona twerekeire mathaa ma ranji athana kũrĩa twathiĩ tũthondekerwo kanyamũ ta kũrĩa Odeo nĩ gũthondekwo rĩu aya njuke harĩ we Karen ũhoro wĩgiĩ mĩthako ya ngerekano makĩria ya Gĩkũyũ nĩ ũrona tĩrathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩkwo kana bado andũ matirĩ maretĩkĩra mĩthako ĩno? Thank you. Nĩ kĩũria kĩu reke njuge over the years rĩu ngwĩciria nĩ tũrathiĩ tũkĩ-acceptagwo biũ. Actually hena mũthenya ũmwe twarĩ kũu tũgĩka ithaga rĩene tũgĩshoot na mũndũ nĩ okire kuma Rũraya tukihurwo ni thimu tukirohe mundu urokire kuma Ruraya na araugire no muhaka oke one kuria twikagira muthako ucio. So it means na riri okire ni akenire muno atindire akitua ma video akenete muno akihuragira andu ginya ma video call kuria ruragitwera mwina ma fans aingi muno. So for us ne to understand ile tukiona agikorwo ginya fame ne thiete na kuria Ruraya ri ni kumaanisha already andu na majitie gwikatia ku hold dear ipindi cia Gikuyu. So reke njuge riu ni kuhingukite wega na the future is very bright na mithako ino ya Gikuyu. Tita tene ore andu maugani ni ndigigwa Gikuyu muthako wa Gikuyu actually urakora ginya thiku ici ginya ciana cia thukuru ginya ona gukutari tureragwo ciana cia buruburu handu andu mararira makiuga ithaga imeisha kwa nini na ni buruburu town. So it means ni kumaanisha ati riu muthako wa Gikuyu ni ura accept of you and we are glad for that. Yeah. Hii gitonga turio hau ri mithako ya ngerekano ni rihaga ni muri hagu ni wa maigwa no anga mahana thina ni marihagwo na reke tuge gikohe andu marihagwo wega andu ainoro at least reke tuge Royal Media ni mageragia few kuhe athaki ya ngerekano good money ha ndurona ha mundu hana guparara na tigwitua yeah ngioka hari we governor hi ni maundu mari kumugeragira kana ni mathina mari kumugeragira hi mwita athaki a mithako eno ya ngerekano makiria kiharo-ini kia Ugikuyu? Mathina ni relative. No maita maingĩ o ta ũrĩa wari mbere yakwa auga ni ũhoro wa kwĩtĩkia. Tondũ wata gũthiĩ kũndũ kwĩna andũ metuaga atĩ matingĩenda gũtuĩka associated na mithako ya Gikuyu makona tarĩ ũrimũ. But perception ya mathako ma Gikuyu tondu ni ukora ndagitari eroreire TV akirora ithaga, ni ukora professor urerora ithaga, ni ukora parliamentarian urerora ithaga, ni ukora mwana wa cukuru onogoro kwa kwaragio Githweri mwana ucio ni arahota kuresonate na storyline iyo ya ithaga na ni arahota ginya gutariria aciari yake. So in the process mwana ucio ni arahota ginya gwika atia kumenya Gikuyu ni turamufundithia Gikuyu. But again wathi na kuria njari reception ni koragwo iri tofauti. Kwina angi me ku embrace positively, angi makarakara tondu ingi ni wathie handu wendo kumakira magakumena tu for no good reason na ndiu niki kuguo macio nimo maundu maria ringi tucemanagia namo ugakora ringi kumone ura accept wega
kungi nuramenwo but of course 90% ni arĩa matwendete hena mawega muno tondu mawega maria tukoragwo namo ni maya hatiri number 1 hatiri handu ungikwama number 2 ndungithie taru no go incidents muthenya umwe ndaumagaririe mundu na guko gatundu then I was going to Nakuru ngĩcia andũ a gũcoka Nairobi nĩguo thiĩ Nakuru ngĩũria kana nĩ harĩ shortcut na ĩngĩnyumeria kũ barabara ĩrĩa ya highway rĩu ũrĩa ndarĩirie gacĩra karĩa nyonirie na ni the process ngĩũra rĩu ngĩkora ndĩ mũtitũ ũrĩa warari ndĩ wiki ngĩkorwo nĩ mũndũ cia boda boda makĩndũgamia rĩu ndaikũrũkia gĩcicio rĩ na maĩ na ũrũmwe ingĩ biũ andũ acio nĩ mangĩahũrire makija kare jomo no kwirugire fareno ndegera goni fara njuru muno eno guko kwi mikora mingi muno no no meko Reo mikora makije ndigi tukanagire no reke tukumagarie baba ni tukwendete muno ukora aruta thimu nyino ithira ta menya twashimena ta bwaria na mundu ya you know koguo nona ngai ni akweheria ugwatini ni tondu wa favor ya gibindi kiu of course ruta mundu mwega ni ukimatigara ngirigire ukimereru thikiria tondu mangiutunyire ciothe so that is now the good side of it but now also the downside ni ati uginyitwo ni muthigari akwiraga sasa wewe unajua nyinyi ndio maombiringi huko ati tukue na tabia mzuri sasa ndagero no muhigana unoginya guthitake advantage na disadvantage gitonga turi haha mundu gwitwo governor ri thini wa gukorwo ugithaka mithako ya ngerekano ni hari kaundu irarehire utarowega kwigie ni hari rori waheirwo ikirehe kaundu utarowega kwigie muno tondu roli ndahirwo roli njega muno at first ndonete tare ndito muno no togu achinge kugete ne ndafundithio ni my directors makinyonia raini no ne wagiro kuoya na githigi ndime embracete na in the process ya character ndahirwo ni atumire jamani akirathi kiguru akirathi kia giathi atatiere ma performete wega muno kwao na ngimata performete kwao ni ndahirwo kamweke kau ka gucemania nao na ni role yo ne amuldre to become something now very different from an actor no wende kuingira utatini oh yes bere dia na horo wa kuingira utatini no ndagire na musukumo cio ngeyori atiriri by the way todo ne jama urakura ne jama na gena tetiga nona aratugatwika arata na kwona ma performance muno agwitumaga perform niki gikiu atri ugutu ni subukia gikiu atri ona ni muthenya umwe no nyende kuruga masubukia niguo arata yakwa ugumeka kwa uri na nigeka ki oguo subukia geka oguo ngiuga atiriri angikuru ni ngai ni andeithĩtie ngahota kumba andu oguo ngetwo kiũmbani ngomba andu makiria milioni 5 kwao mici makanyendari fiu no andu 1,100,200 asubukia ingirimo ni kumomba kana magirimo ni kumbone nie dige legacy eno datiga Kenya Mount Kenya no nyenda gutiga legacy teko subukia kwa it has really shaped me to become a good politician dini kidirigwa kwenjera ha muno gitonga uguo ni kuga ni uraruga masubukia 2027 oh yes 2027 and I will make the people of Subukia very proud o tore datigire da make ado ithaga very proud na yo the medutha wakwa na nio rumusukumo wakwa riwa nio mandidikire muno makijire ihi diti no ginya tugutindike tondu you can do better na ndure tukui we sawa
na akarugama na Jubilee by the way. Mutumia wa mheshimiwa uraigua atia ndeto yo? No, mutumia wa governor, not a governor. So ni ndiraigua gikeno muno na we are right behind him. Ni turamwirire we will be there for him. Few. Yeah, turi akenu. Jeshi ni ngenu. Utanacokia kau. Acokeria tu mundu uri ha kiuria aroria Ndehu ni kuga atia ngetha turuge mwena ucio. Okay, tutura tumeraga social media ni Ndehu ri ni ka pet name otore ogita mundu babe kana kiriu to ithu turi akururi ni Ndehu ni dear husband na kiakajita Dewi dear wife twanyitana so kau ni ka pet name gaitu Ndehu na Dewi uguo niguo koragwe kamanisha ari handu nguhubira ritwa Githina be mundu roria atiriri mundu gitugitonga kuri mwena wa YouTube na hii kulialia ya Lea na Magi walikuwa wapi machozi hiyo kulialia kiu ni kiuria by the turagio muno one thing wanyita script oria mukamiugire oko ni hakuhagana no muhaka urute emotions na reactions. You must show love agikorwo ni scene ya wendo na agikorwo ni scene so sad, especially no Kush ndaigua ni yakua. It was so emotional todo one thing Kush kuga ni yakua Kush tuturite nake miakeo 7-8 hau na that means ona kiru ni athie ru emotions ru ciokire. First of all, dikona kushirege. Yes, Timokuo kiafio no script nene mokuo, but I will never see Kush again. Like na reu tutika hota kuwak na kerege. You know, I'm emotional. In short, the gorago the emotional. Na maithori ginya makwa ginya githeka makorogo ho every time. Makorogo mehaha. Ona malea no hario muthi atari ho no ni demo ni to actite nake muno. Maithori make makorogo haha. So every time it's all about emotions, kuruta emotions. Mundu maithori make makorogo mekura ya tagitonga ri akagwa ate nigetha akarira gitonga no muhakorire ukumetha ginya monekane ningi agikorwo ni uwe co-act ni wendete co-act wanyita script yo wa mithoma I'm very sure ni ukuruta kire reaction yo iandikitwo hau nigetha njokerie mundu gitugitonga mwaro he mundu ranjoria atiriri kuri mwena wa YouTube anasimama Subukia which position ni gucokia kiu nigetha tukora tukigire ku mundu gitonga aya nasimama kama member of parliament neguo reke rĩu tucoke harĩa harĩ kĩmemia o rĩngĩ o tũgĩthiaga na mbere na ũhoro ũyũ wĩgiĩ ciũria iria iragĩthiĩ na mbere na kũũrio haha na mũgũtwĩtĩkĩria tũtũrie o ũrĩa ciandĩkĩtwo tondũ ũguo naiguo no cirorio na aingĩ nĩ makoragwo mena nyota wa maũndũ ta ma ũkĩmenya maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere na harĩ mũndũ nake ũroria atĩrĩrĩ ona mbere ya nginyĩte kĩu nĩgetha nyethe ciugo njegega cia gũkĩũria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩ harĩa ũrenda gũkorwo agĩtuĩka muthaki wa mithako eno ya ngerekano no ari kuria gicagi ndari na mundu ungimunyita moko ndangionana na Karen ndangionana na Jomo kuria gicagi guti andu maragithaka mithako eyo afatie kwanjia ha. Very good question na nikiuria kiuragio kaingi ngai uhe uge uthaki ututhakaga reke nyanjie na kuga it's not a part time job. Perception ya dukuja na ni andu ingi ona rutiga cio megicagia andu atukoragwo ndakorongiro ige kamero gaku wega nigetha tukoto kuigua wega sawa hau ni hega hai droga ni kiuria kiega kiu tondu uhoro wa uthaki it's not a part time job no na aria tukoragwo nao mucii ni ugukorana na muciari agakwira Edijo kana kimemi uria gugwita ndina mwanake urarikirie form 4 haha ndrenda thia thomere makanika no kamuiro yetu ri ndukimwe muthi muthakage nake no kona na jirani ninta marahuthia kana nita marakwira kamuira ugite undu ungi wa guikari ndukiambe wikio na ni uhoro kejuge nduturaga no ni challenging correspond tondu this is my professional job jukiraga I wake up no no ria ukira rucini ukehariria guka guku kana ikorwo andikitwo ni fegi ugathi tukiraga guthie wira mundu ucio uroria o kuri ari Nairobi agicagi na Ikuru kuri ari undu wa mbere agikorwo ni uranda gutwika msanii actor hena indo cigana ona utagirwo gukorwo utari nacio
bica professional ti selfie ti cio thio kahura handu nyitete professional photo ukorwo na full body half body na yake headshot icio ni indo ukwamba gwitio ona kamuira maugite no makwire wabe utume bica ciaku indi kindu kingi no ukorwo na karil ni no uthii uhurwo ona koni na thimu handu ugithaka ungikorwo ni wakenirio ni kimemia kana ni njomo agikondu kana ni Karen thi woe handu hau Karen ekire witwe ni ureka atia urathaka less than 1 minute ukorwo we prepared niguo riria wetwo wage opportunity ugatuma indo icio yes uguo niguo ingiamba gucokia joke juge it is not part time agikorwo ni wenda gukorwo msanii witume uguo magiaugire audition cietana gwenda kuga nie ndiguthia tecio moyaga andu moe nie ndioirwo to ni njuikaine no ni kuona ona ni ndonire audition na juge ni njikite roles nyingi muno Ngai ni andeithitie na kindu fani ndari umwe acio mukugaga ati gikuyu ndirathie ndari umwe acio akugiriu mari nginya ngiuga reke ndathia gikuyu reke thie tu ndiamenyaga ona ni roka inoro but the funniest thing and the most blessing thing na role ino yake memia of all the roles that kite iria ciothe thakite this is the longest role ndathaka niho ndaikara na ntukinyite handu andu ni marajia Ngai ni aitiriirie roho wa unduire kuri ithui mundu ni arajia kuona ni sawa ni nyonaga icio tukugaga cia thungu no hena kindu ndrona haha kirarehwo inoro kiraria ruthiomi rwakwa maranyonia uria muturire uhana tukanjia gwitikirika okiuria kiu no kio gugwatia cucu hau uri hari nake mundu uri hari uguo maturaini kwa muhiano hari muiritu ranjiretagwo Faith kuma Thika na kauga niendete gukorwo muno agithaka mithako ya ngerekano na anjitie guthaka kuma primary na secondary na kuringana nawe ethukia kuringana riu nake onaga ta ngithaka role ya Magi riu die ithaga riu ringi ria keri Magi no korwo ahota gukorwo aikio nja ni Faith hihi mundu toyo nake urauga ni no thake role ya Njomo ni no thake role ya Karen afatie gwetha gap yake kana unongeringithania hatirĩ na thina thengio Mr Gitonga kiuria kiu ni kiuria kiega muno eke njuge hindi ria mundu enja yondu ononaga aria meho matiri undu moi ona koiga ni ngiika mwathani acio mareka uguo no wakinya handu hau ni watho hakoragwo tondu we no ukorwo eke njuge ta thaki ni meyandikagira maundu maingi muno no director mwenyewe niwe gukwira cucu tutirenda uguo turenda uno kwoguo mundu wothe muthaki uguo raigwa kimemia kiuga ungeigwa handu hena interview kana audition tigani andu ringi matamenyaga kaba guthie niguo ukorwo ukimenyeka ungithaka mwena uriku tondu no uge guthaka he Magi no wakinya wonekane ndungihota guthaka he Magi undu ringi ngwenda kuongerera hanini njoke na thutha hanini ithaga ni riendetwo muno ni andu he handu ndathire na thuri amwe makinjuria coco murenda kunina ithaga na ciana citu cimenyete Gikuyu thuru ithaga kwoguo ithaga ni ribundithitie andu aingi muno Gikuyu na twana tuingi tugakorwo tukiuga nataka kuona ithaga riene nataka ithaga riu ukaigua mwana onake ni arenda kuona ithaga riu kwoguo Gikuyu nakio ciana nyingi ni imenyete Gikuyu thuru ithaga riene ngioka hariwe mukamina ihenya o hau o hari andu aria marakienda gukorwo makiingira kiharo-ini giki kia mithako ya ngerekano aingi maugaga riria mathie kuria auditions kana ona riria marathaka mithako eno ni makumagwo muno ni director kana producer andu aria maragitabarania gibindi macio ni maundu mugeragira kana no nginya okumwo nigetha uingire wega kana waku mubatie gukiinuka eke tuge o wira na maundu maguo na challenges ciaguo na benefits ciaguo angikorwo we ucagurire gutuika muthaki wa ngerekano hena mundu ungi wira wake etagwo director wira wake ni wa gukurunga ati atigirire ni wahota kuruta character yo uria kwagirire riu rimwe director ni ageragia gukorwo agismile nawe na kidogo akinya handu na smiling ndiraruta wira ri riu nginya riu atuike serious kidogo na ho ni hokoraga riu kuringana na director na kerimwe ni ku lose patience agagutindikira kidogo uruthingo-ini nigetha onawe uhote ku deliver tondu ni arona fio no uhote gwika uguo no nduranyita kiri arakwira koguo eke njuge
ndirauga ati directors othe ni makomaga andu kana twiceti ni tukumagwo kana ki no ni hali ya kazi. Director mwalimu angiona student yo ndarathikiriria kirathi ri ni akunyita giboko koguo na rimwe director ni apushaga mundu nigetha ahote ku deliver no o hari point ine ri hari industry ekenjuge ni gukoretwo bado na reported cases reportetwo ma director mwe magakira urona riu ni arahura mundu yani bara ya physical kana aga put actor cio kana muthaki ucio hari compromising situation. Compromising yani ni akamutindikirira handu ginya hari harakira mukira tuge tole gukoragwo na kesi cia director mwanake kana muthuri riu akajia kwira muiretu no ekire undu fulani monane thutha wa tenti nigetha ahote kumuhe role fulani next gifidi kana handu hangi ekenjuge director tiothe makorogwo mariega ati tugitangatha no hau hagukumwo kana director go push to the wall. I think ni necessary rimwe ko mundu afati gukwira ngoro hau ai wakwira hau nduguthoka mbere ndukona rucio ai ni tuthike mundu ugwitwo Jose ni tura expect idagari ene part 2 kana season 2 idagari ene part 2 I don't know no korwo maundu ma Ngai ndungihota gutariria. Maybe public demand, no demand, we want another season, we have not had enough, we do not know. No hena maundu mangi maragithondekwo no ko tuithagari ene hena undu ungi urakirugwo. Ta muthaki wa mathako ni raigwa ta season ino ya ithaga igire raihare Yohani kana gira raihare kana raigwa nie ni ndirathakite role yakwa wega na ndimuiganiru ginyagi hau tukinyite. Thegi nyundo wa kiuria kiu rirathirire ndatuka general manager koguo rirathirire ria ndagia na chapter enge njeru na maundu mangi meru maginya tuka supervisor kiuria ni propose nuona Nyabu ni ena nda ya Nick koguo rurugano rutingithira ndungihota gwikira gaturumo tondu maundu mathia mahanikaga every day Gitoga kiuria kiu gia kana hena part ya keri ni kirorio muno haha na andu makauga ni muramahiteirie muno Karen kwanja muno niwe marorota ndienike marauga ni muramahiteirie muno tamathereria hanini kamwire nducokete haria rugo iguru ringi ni tucokete urore nako utokuga mutuohere but sometimes it's good ni tucokie ngatho kwanza ni miakeo na I think we just augari o mundu he haria aratigirwo na lesson iria turenda go pass across ni rapasire across Ngai angikenda probably na ndikwenda kugondu but gugatiriri very soon he kindu kingi kiroka koguo andu matigakwe ngoro mwandu ma relax tu magetie kunyingirira muno something good Gedezo kyo hali iguru ringi njuke hariwe Achieng ni ndienda muno kuriria andu aya marauga ni marenda muno gukorwo makiact nigetha ona mataukwo otoguo twakorwo twataririo ni kimemia na cucu ati uno ni wira hari mundu roria atiriri no ukorwo ukiact no ukorwo ina mawira mangeja na unyitithanie na kiuria gia keri audition ici muraririria ri ni ndu na cionekaga ku Kenya Biennale ya keri audition ni interview ni interview na muno shikorago online muno shikorago online so okorwo wi mundu wa online no gucemania nayo handu kana ukiigwe na waigwa audition okorwo wi na koro ya kwat the audition ata ukifail the ya bere ya keri ya up to 50 the audition kia keri iguru wa audition ri hena kiuria kiu kia uhoro wigie kana no urute wira ungi toria kimemi akugite edijo wira uyu ni full time tundu ni gukorwo na scenes cia kiroko ni gukorwo na scenes cia utuku actually ni wira
Oh, kunyitithania na wira ungi it's kind of okay, you can, but it's kind of hard. Haya, tuthi kwi mundu gwitwo Mukami. Riria mwaheo feedback kana waheo feedback wita muthaki wa mathako na feedback yo yako ndiri njega muno, uhotaga kumiruta thini wa meciria maku? Kenjuge ni kumenyera mundu amenyeraga na ukeira atiriri angikorwo ndi handu andu ingi maranyona ri, for one ti andu othe mekwenda kiria ndireka na ti andu othe mekunyenda, number 2 na number 3 ti andu othe mekwerewa atiriri ati kuria ni guthaka arathaka tiguo ari in person. Ria mbere reke ngwire he ta example na ni ndaingira ithaga tondu ni ndahuragwo muno kuria nenda-ini. Hindi yo ni ndastragwaga muno na thiko cia mbere ni ndari na ni ndagiaga na ngoro ndito kidogo, ngajia kwiyuria atiriri hi uni kurigana ndariganirwo ku act ni guthaka itarathaka wega ginya ndekoraga kaingi ngiuria directors akwa producer witu ginya na Suhato rimwe ni ati gitu director ngamuria ni ndirathaka uria mungienda kuona kana riu makahe hinya kunjira aca uguo uri niguo turenda. Riu with time ngigia ngoro nyumu ya gwitikira atiriri as long as kwe handu mundu arakuona no ginya riko na opinion, no ginya angikorwo na uge wake na uge ucio wake ri tikumaanisha niguo kuri oma tiguo oma to ginya korwo niguo oma. Riu angikoyo ni opinion yake ni sawa, hena freedom ya mundu kuona opinion yake. Ni koguo ni kindu ithuita athaki kana o msanii o wothe agiirwo gukorwo akimenyera ati angikorwo andu ni mara na uge wao na no ginya marikwira tondu kwi mundu angiguikia kiugo kimwe ukarigwo he no riu wecokaniriria ukeira uguo uga ri ucio ni uge wake uguo tiguo kuri koguo uka let go. No rimwe feedbacks imwe ni cikoragwo rimwe ni cikoragwo ciri ciama, like mundu no akwire kindu onokorwo ni gia kuhutia handu ri oikara thi watuirio wega kanjie kuona enyewe hau ena point ugakora riu suggestion kana kiugo kiu mundu cio auga ni gia gwaka tondu ni wetikira na wageria gucenjia handu fulani kana handu hana ni kumia mundu magia ngoro usanii ni kwechocha na kumia ngoro. Haya, mundu gwitwo Pablo tugithi kuri we athaki ingi mathako mabagia maria nini ni uguciria he bata cukuru citu cikorwo cikioya uhoro wigie acting ta subject ciana ni cibati gukorwo cikirutwo kuma maria nini aria monekana ni marabatara kana ni marenda guthaka? Thank you. I think it is very necessary. Otoria mwana athomaga kana mundu athomagira wira wa gutuika pilot, daktari, mwarimu. I think na curriculum jero irarehwo ya CBC ri ni kuhota ku place mwana eke uria arenda. Mwana ako ni muini ni gukorwo chance ya riri kwiruta uini ucio wake munini kija kure tiguo. Ugi compare na states ama western ciana kuria ri mundu ndokirago uguo akauga egwenda gutuika actor kana egwenda gutuika pastor. They see it in you while you are young. Na makiona mwana keheo kiu we munini, they nurture it to a point ni ugutuika you will earn out of it, you get. So same na acting. Sukuru I think ni fatie sikorwo kuo arimu specific actors mathie mafundithie ciana ici to we mwalimu no nengere mwalimu wa CBC umigere wira atangihota, you get. So make a research kako ni thirikari ike research ako ni ministry ya education ike research kamenya tiriri ciana ici ri turenda mabere embrace industry acting. Embrace industry na mamenya ati no irehe biashara kana no ni somewhat ni kunyitira economy ya bururi, then we can start from there. Yes. Negatho tugicokerera nitukumenya kana inyu hihi kuri na andu mukioyete mukamafundithia horo igie ko act no kwa hinda riri tukumba gukorwo tugikiria oro hanini nitugucoka tucokererie nigetha tumenyithio mamwe maria tuharirio muthenya wa umuthini wa muhoro maito ndugathi kurai. Jumamothi na tariki 31 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma na nikio ni gukora mundu akihoya Ngai amuhonie no ndwagirwo ni kuhoya Ngai akuhonie, wagirwo ni kwaria uria Ngai aragia tondu ithuĩ ni tuhetwo muoyo wake
na muoyo ucio niguo tuhonagia. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata thuretwo na igatumwo nĩ Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwarĩria guka gwa kerĩ kwa muhonokia Jesu Kristo. Tutithuretwo nĩ thirikari ya bũrũri, tutithuretwo nĩ andũ athĩ, tuthuretwo nĩ mwene ithuĩ na rĩtwa rĩake etagwo Elohim. Nĩ Jumamothi ya tariki 31 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Wazazi wote wameama, wametoroka na watoto wao. That is why wanafunzi hawapatikani shuleni. Hiyo 10 milioni ulisema uko nayo yetu ya bodaboda, tumekupea 48 hours, ukuwa umetupatia ama tutaikujia. Unaona? Kwa sababu hatutaweza kuruhusu wanasiasa kuwa wanatumia jina yetu ya watu wa bodaboda vibaya. Hiyo pesa anasema ilitoka kwa treasury. Ilitoka wakati upi na hiyo pesa ilitumika vipi? Muriega ithuota top kia ni turamucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Naguo ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya mwanya mũno makĩria, amwe arĩa twĩ nao nĩ mũmoĩ, nĩ mamũkenagia na aingĩ nĩ arĩa maraiga na harĩ korwo mwathi na mbere. Ndiũĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Gĩtonga hagũikara atĩa. No nĩ tũkũrĩtie kĩũria tũkauga atĩrĩrĩ, tondu macukuru maitũ matire na uhoro wigie kurutana guthaka mithako ya ngerekano, inyuĩ ta athaki arĩa mũkoretwo mwĩho-rĩ, nĩ mwĩcirĩtie gũkorwo na kaũndũ ga gũbundithia andũ angĩ hihi gũkorwo magĩthaka mũkama coach mũkamera ũũ nĩguo gũthiaga na mbere? Pablo, nĩwe tuma kũrĩ we. At the moment no. Tondu people are different. No kore kwena mũndũ urenda afundithio kwa TVC advert KKK model nona nokoro hena mundu arenda co-act film peke yake, hena mundu ungi urenda co-act programs ta ici tukoro nacio. So it goes back to the government setting up a school, a facility. You see, people are diverse, people have a lot of stories. I don't mena turugano twingi muno marenda kwirado. So what we will do ne ako ena mundu urenda co-act na ena platform, maybe theater, the auditions ugo rigo makirwo, or even use what you have. Wina thimo, do something. Once we upload kidu kana video the haria online, people will see it na au ni ugukoro ukigwira a chance, an opportunity. Yes. Mundu gwitwo njomorere mundu arika uhoro wigie guthaka mathako ma ngerekano, ni maundu mariku macio abati gukorwo akimenya, the do's and the don'ts? Ni maundu mariku macio mundu abati gukorwo akimenya maya nimo mawatho ma gukorwo kithaka mithako ya ngerekano? Number one, ni hari what we call professional etiquette. Ukamenya re ne ithako na ithako rere stick kurigana na script stick na script no maja ya script hena ule wagiro kweji conduct taru for instance life yakwa na atumia akwa
Karen na Lea yari very interesting twi kuria twi wira-ini ri twi wabici ri iyo uraigua tukirwa ati o mundu yakirokaga wira o muthenya riu twi wira-ini ri atumia aya akwa ri a Jomo riu Karen na mundu gwitwo Lea ugwikara kuringana na uria urerwo ni script no wauma nja ya script ri riu Mwangi riu na mutumia wake na ciana ciake ri riu uria aikaraga na Lea tigwe gwikara na mutumia uriku he mundu kurite no atumia igana no kiutigane na kio taru he rimwe twathiete mathiko kwa Karen giri and it was very interesting shushu au ikara murimo rio kita mathiko macio tu mahare irimaine tukiino kare akiuga we ni Karen ni akimwa Joki abutajo Joki ni ndukague na ngari yako ndakuo ni Jomo akimwona karibu twathie kijatire Ngai ni akaega muno gukure ni nduraga ndumana na ndiudite icukana ikinyaga na nie mumenye miaka no irathi na riu ndiwe waugire atia tondu we wakirire ki ndi understandaga wakirire ki ndwaragia na no ndigutura thino muno riu ni andu anyu ni mamenyaga we no okorwo na mwiritu witu waugire ukaracia ri you know she was frank, she was innocent ngimwira detention to kwaria do you know Karen no wa muraga tete shushu ni coact kwa nako agikomaga gwaku you know and shushu believed at few neni hikite mwiri turiko haya in real life tukiambiriria riu ciana ciakwa itana ne hari ukara kanini kauragia atiriri daddy are you sure no endete mami ngamune niki turu uragikisia tumia TV-ini you know kana mugagithi handu muthiete handu na ori mundu mafans magoka kama haya kibani giki kage guku utigire kwa tumia na we na mutumia waku ngimenya handu ani harire bara ngimura maundu mere number 1 ndugatuke fan wakwa utigane na ni bio tondu urio ukutuika fan wakwa ri undu ucio guthi ukuingirite wanjie kuona tari gunjika kia bio umene koguo wemena you know we mena Jomo no tigana Jomo haya ogo ni ciana ciakwa tugakirana maka instructions makaya thikiri no thikiriga muno riu tuthie thabari tuma hatu athi thubukie riu thikiri ugu number 1 tukaigure gari gicicio number 2 twaruga madu supermarket ndukaume number 3 ogo tukuri handu ndugatware handu hena andu ingi utwena kugithaka-ini niguo turi na thayo tondu andu othe matidamenya kana wewe na it's you know you have your time and your family time ni marenda guka na we ndwimeka matharau no nginya umageithie no we ukimageithia ri ciana ciaku na mutumia waku matirake tondu marona ta privacy yao ikiri atia tukire intruded ngioka hariwe Karen hari mundu urauga atiriri haha na ni gutariria hi gitumi gia niki mura choose gukorwo gibindi kiu gigithirira hau arakorwo akiuria atiriri ibindi nyingi irionaga ri ati ikoragwo na a happy ending no arora ithaga ndoingi ni marakuire haria muico-ini ona twika dikika nionire haria muico fiu tondu happy ending iyo ni irariririo ni yakionekire hi niki kirachuzire mure githirire hau otoria ngugite kabere kipindi giki ona kikianjia ri the sole aim yari ku educate andu kando na ku entertain so the reason turakaga uguo ri niguo o mundu amenye haria what everybody deserved tondu andu ni mafulite na kipindi makamenya ngani ari muru uyu arekaga uri arekaga so no muhaka tugira atigire o mundu ni agia
the punishment they deserve kana ni award what they deserve. Yeah, so it was just a lesson. There are anything personal, it was just a lesson. Agiko ni degwa mapesa ni pay for his sins oguo ni jade gene mara oragia Karen nake nani ekaga oguo, but the reality is Karen ndo oragire Leah. Karen arugamira atumia mburi nginya the last end na epukathe na auma awina. Haya mundu ta kiuria ni ateseka muno muturire-ini na riu at the end ri after everything has been done kiuria niwe wa benefit tondu haria kaberere nake ni atesekire na ona ithaga riake nirio yetu. Haya turacoka turona ni atiri the end of Tamaa taguo Leah endaga kiuria na at the same time ni arenda Jomori orerero ni ciothe. Yeah, so all of them were just lessons. Na I think tukirekereria fiu ni monire nginya ona Jomo aria na tukiweva do goodbye ari kuma notify atiri gutiri mundu hakua na gutiri mundu ekika uru, it was just lessons. Na tuli hau hariwe kaundu kau governor akorwo akihutiriria uhoro wigi wa ukorwo atiri mwe mune ikaraga muturire utari wake kumana na kwendwo ni macambiki. Hii kaundu kau nako mukoyaga atia kwa muhiano riria cambiki oka gutengereire akuhagite mukoyaga atia hii? Eke tuge atikorago haria huthu especially ni na governor. Hoka kwanza ni maharambe. Hau niho tuona gagabute. Tondu uraheo andu ni makuheo kadi no yakwiroka nginya na amount expectation. Riu ukora maita maingi ona ni maria riu nginya ona ni uramwira ndikuhota guka. Ugakora riu society na expectation nene muno na no ajie gwiciria riu no njikare muthenya umwe yaje kuona fiu riu ni ndi mutumia wa governor no ndacoka mucii ndarora nginya kabati uria etario ukaririkana ni Susan. So neto as a group nitokoragwo na kindu gitagwo debriefing. Mwarikia kuma setire tacoka Susan tondu reality ni atiriri we nduri mutumia wa governor. The reality ni atiri ati Jomore ni Mwangi baba au maseti. So neto debriefaga, otherwise it is something serious. Na nikiona gasani enge makiurira tondu riu ni atigire gutuika himself kana herself atuika this character. So kuma character gucoka to a reality na and ugakora ginya andu they live a lie. Urakora ginya mundu riu ni athire gukombora manyumba magoro pio tondu ni urenda ku impress andu. Kindu kiria nyendeire crew ino team ino itu andu mati impressanaga ni reality is twaingira ngari kuinuka hwaini o mundu athie okuria karima gagua. Yeah, so it's very important ona tukiaririo na actors aria mehari aja andu ni ma debrief wero wewe mutumia wa governor ni ginya hwaini 5 after 5 soka nomo. Yeah, it helps. Aya kamwira jikiria wa Karura hari mwiroreri haha gwiciria ni arakaririo muno ni Jose tondu arauga ni ahurire mukamiteke na akimuikiria nguo ciake na ni arenda hakohe na handshake nigetha akione nigetha atige kuona ta akiri personal na ti handshake. Gwiciria riu ni aiganira tondu arauga ni arakarire muno ni iteke riu na ukimuikiria nguo cia mitumba iria akiri nayo wa Karura. Aya andu ingi aria ningi marakorwo magituria angi mundu gutugitonga aingi marakorwo makiuria uhoro wigi audition ugu wakorwo kiuria ni menda kumenya muno makiria audition icio cikoragwo cikihanika ku nari muhi tucoke kuri we oro hanini tu. Auditions tukoragwo nacio ni tutumaga online na rimwe ni twaga kwandika ni inoro tondu you realize the moment ungiandika ni inoro ona no occasion andu ni moko na makiria 500 so ungiandika ni inoro riu ona ni makiri na the reality is reke tujarie ma andu aingi ni maugaga ni moi ku act but in reality twoka twakurehe mbere ya camera no turire ithuothe niguo no hote kumukania. So sometimes mundu no akwira taru ucio kugaga ati no act ta Magi maybe akinya ha camera inire you never know de kuhota. So sometimes tutiendaga guciandika tuge ati ni inoro but ni tucipostaga online na riu ta team teno itu eka post so mundu angikona team oneno itu yandikite handu hena audition tengerai ku tondu sometimes no ikorona ni ici citu cia inoro. Yes ni tuigure mukamia kiuga wandikirwo no nginya uthake uria wandikirwo kire gethe githakagwo gikoragwo kiandikitwo mundu no umenja wa script hanini no gucokia kiuria kiu mwega tucokie kiuria kwanza twambe tuhurire makofi Grace Irungu angikoni aratwirorera. Yes niwe script writer witu. Yes rimwe script ni very important tondu ni guide andu na kumonia haria story irathi but on the other hand tuita producers kana directors
tutikoragwo tubusite mundu muno kuga ko stick to the script view no maka ona weri mweri ukorwo na kindu rongerera taru ingiririkana wega he kindu kiandikitwo na ni ndongereire ritwa ngita lea manoria no akorire manoria niyo yathio na gukira kiria gigi giothe ngugaga so ni ukoraga ona ya rimwe ni mekuongerera kindu na tukaigwa yes heu ni keigira na wega view na the story so sometimes script dekoragwa cast in stone no ya kuguide uria undu urathi Anne Aching ndukirekereria mathaa maitu marathi uguo maindikireire tukumucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni gukorwo ati ni mwitikire giathi gitu na ona kia macambiki aria muno maramwendete ni matuma ciuria nyingi muno makiria na ni nguhoya orekeri kurio tondu dinakorwo ngihota gucithoma ciothe no ni njui kuria cio marenda namba kuria cio marenda kunana nao ni makumetha kuria uguo nenda-ini cio kinyaniria nigetha makorwo makimunyita guoko na makiria ma mothe makorwo makimukinyukithia ikinya riu ringi wa Karura na hau niho tugukorwo tugikira gaturumo tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi ni ngetwo wa Karura wa Nyutu na ndirakorwo ngirwo tutirarikia gi kawaida ni megutwinira aya regio director itara rauga atia mwerekeri witu rauga rwimbo ru ni rwakorwo rukirega niguo tukurwetereire na niguo tukurwetereire ati mukuya rumwe no wega tugikuya ruria rwa ithaga riene tukirikia kana ruria marenda 1 2 3 mukuye mukami haya turugame tukirikireria kamoja hatari turikitie tuanze haya tawe orie kana ria ndo makoe niguo ngoro ihana menyerera tawe orie kana wendo warata ni wendo wa ma menyerera adone masejagia nane mahenanagia karana thikiriria menyerera ndugakorererwo na ithaga riene menyerera ndugakorererwo na ithaga riene ithaga riene ithaga riene